O rĩrĩ mbura nene yambĩrĩirie kuura icigo-inĩ itiganĩte, arĩmi a matũũra ma Kangangũ na Wemba, Maragwa kauntĩ-inĩ ya Murang'a nĩ makaĩire thirikari kũmatwarĩra bataraitha ya raithi nĩguo mahote kũhanda rĩu kwĩna mbura. Mbegũ nĩ twaigĩte cia kĩmera kĩrĩa kĩngĩ tũbembe tũrĩa twagethire ĩ, no gũkũ matingĩona fertilizer, income yao nĩ mbembe, gũtirĩ kĩndũ maragethire, ona ciana i mĩciĩ nĩ twagĩte 3000 cia kũmatwara thukuru. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, Kaĩ thirikari ĩtangĩtũhe fertilizer ũrĩa ĩratũheaga na ĩtũhe in time ndĩgatũhe rĩrĩa mbembe ikũrire. Igua ĩna goro, no twende tũnyihĩrio mbei, ĩkorwo ĩ mbei ya thĩ nĩgetha tũhote ũrĩmi. Niĩ ndĩmĩte ngarĩmithia na tinga na mbeũ ngahanda, thĩna wakwa no fertilizer no nĩ andũ othe gũkũ Kangangũ. Na nĩkĩo twagaga kũgetha irio nyingĩ nĩ ũndũ wa kwaga fertilizer. Arĩmi aya maugĩte ũrĩmi nĩguo makoragwo mehokete kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao, makiuga mwaka mũhĩtũku matiahotire kwamũkĩra magetha kuona matiarĩ na mbeca cia kũgũra bataraitha. Nao arĩmi a mbamba gĩcigo-inĩ gĩa Tigania kauntĩ-inĩ ya Meru nĩmahũrĩtwo njeki thutha wa thirikari ya kauntĩ ĩno kũmahe mbegũ cia kũhanda nĩguo kuongerera magetha ma mbamba ĩrĩa ĩkũragio na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Saa hii tunaona serikali imerejesha ile ile maneno yake ya kusupport mkulima na hata mwananchi, na nashukuru. Kwa hiyo ombi langu nikisema serikali ya county iingilie. Ile mbegu imekuja hapa ni ya ekari 100. That's 100 bags na kila mfuko iko na kilo 6 na tunatarajia baada ya hii area kupata hiyo mbegu, kuna area zingine ambazo mbegu pia zinatarajiwa kwamba zitakuja leo. Arĩmi aya arĩa aingĩ magunĩkĩte kumana na ũrĩmi ũyũ nĩ morĩtie thirikari kwaga kũmacerithagĩria kũmahe ndawa cia kũhuhĩrĩria mĩmera yao nĩguo gwĩthema gũthiĩ hathara rĩrĩa mĩmera yao yagũmĩrwo nĩ tũtambi. Mũthia kambuni ya Safaricom nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa kũngania thimũ iria irĩkĩtie kũhũthĩka kũrĩa marĩ hamwe na kambuni ya WCEE makoretwo monganĩtie makĩria ya tani 850 nĩguo gũcihũthĩra na njĩra ĩngĩ muoroto mũnene arĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha metha ya onjoria njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.